Ũcio Muthoni wĩmenyerere arũme aya. No ũhikĩrio kwene. Maĩ mahikagĩria nginya BNB. Ũkũhikio tu. Aya matirenda itherũ rĩu. Agacuria nguo BNB na ndũngĩmenya nĩ BNB. Nĩ BNB na ndũramenya. Ĩ, na agakũiga kũu thikũ 3 weekend. Exactly. Ĩ. Ũgĩcoka kuma nja tu hanini rĩ. Ĩ. Ũgakora gũtirĩ nguo. Ĩ. Na ndarĩ kuo. Ĩ, ũgacoka ũkeragwo atĩ you need to check out. Ĩ. Ĩ, nĩ mũndũ wa kũrĩa wa reception. Ũkarora ũguo ũkoria what are you saying? He, nyumba si huyo alikuwa amechukua for 4 days, lakini sasa vile mlikaa 3 days, so sasa leo is the last day. Na wakahũrĩra kamũndũ kau thimũ yako yambagia na samahani. Ũkahũrĩra mamu wanyu tondũ hena mbeca cia thikũ ĩmwe gatarĩte. Safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nĩ nani ngetwo katatũ kĩhomoka. Rwĩmbo naruo rũgetwo mwĩtĩo wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩho arakiuga ona ũngĩgĩikara ũikare atĩa. Ĩĩ. Ona ũngĩgĩtobotherera indo nginya ha. Yes. The thing is simple. Ĩĩ. Yeah, you are going down alone. Mwĩrĩ no tĩri. Yeah. Ĩĩ. Alafu utaenda kusimama kwenye kiti cha enzi. Yes. Yeah, pale ambapo utahukumiwa. Yes, the devil will be your prosecutor. Ũikio mwaki-inĩ kana ũikio kwa ngoma. Ũtigakorwo ndũngĩ. Muoyo-inĩ, ũikio Ĩĩ, muoyo-inĩ kana kwa ngoma. Kwa muoyo-inĩ kana kwa ngoma. Ĩĩ. Ĩĩ ni. Yes. And is either you were good, you were bad, there is no Center. Usidanganywe na mtu. Ati kulikuwa na katikati hapo. Na usikae Ati hapo. masaa zingine. Na usikae ukifanya dhambi hapa, mtu akwambia atakuombea. Yes. Ukishatoka hapa ushafanya nini? Ushahukumiwa. Ushatoka. Sasa utagoja ile hukumu kule mbinguni. Yes. Na nĩ wega gwĩka maũndũ marĩa ũramenya atĩ ti mega. Ũtanakua nĩgetha ũtanakua ũkĩrire. Werira, mũngĩmeka moru, mũrũmanĩrĩrie moru mothe ũcoke, arĩa ũramenya nĩho ũgũkuĩra. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra ũgakua rũciũ, na ndũngĩmenya. Na ndũngĩmenya kana ona hingo ũrauga wambe wĩke macio moru, ũgũkua the next minute. Ona ti mũndũ ũmwe ũkuĩrĩire wehia-inĩ. Na Ngai ndangĩharũrũka kuga atĩ ciathire cia ikũrũkire. Akwĩre nĩ ndagĩka yaku ya mũico ndwambotie kwĩhia Acha, wĩrie. gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Acha. Nothing like that. And Nairobi is always growing interesting. Yes. Na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩkĩigua gũkũ Nairobi ĩno rĩngĩ nĩ tũgĩgũkenagia. Ĩ ũkaigua atĩ kaũndũ kau onako rĩ, ge sawa. Yes. Yes. Ge sawa. Na nĩ kũrĩ andũ aya by the way mahoyaga toro. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ andũ mahoyaga toro. Ũkamũhost. Unamhost. Yes. Na wakiriki, you maybe as a man, there is a brother either from the village or a brother from Nairobi. Yes. Ae kwira 1 2 3 and then ugeciria wike atia? Umuhost. Umuhost. Na nĩ kũrĩ angĩ by the way makĩragwo atĩrĩrĩ, handũ ha ũikare kwa ng'ania wanyu rĩ. Na niĩ nĩ ndĩramba gũthiĩ rĩngĩ nĩ ndathiĩ kawĩra kũndũ tuge ta Marsabit kana handũ ũtarĩcokaga nyũmba mũthenya rĩ. Na rĩngĩ ndĩramba gũthiĩ mĩeri 3. O tangĩũka ũikarage gwakwa. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo, nĩ ũndũ wa security. Yes. Na ma boys by the way nĩ mekaga ũguo. Boys do that. Yes. Ũgagĩkora atĩ he boy ũĩ. Na boy ĩyo rĩngĩ na rĩngĩ, ona rĩngĩ nĩ toro ĩhoyaga handũ. Wagĩkĩmwĩra rĩu, tondũ nani ndĩrathiĩ rĩ, handũ ha we mũgĩtindage gwa kamarĩ. Ndũka ũikare kĩ? Gwakwa. Gwakwa in the meantime, tondũ ndamba gũikũrũka Naikuru. Na nĩ ũrataka gũikũrũka 2 weeks. Yes. Nĩ ũndũ wa kĩ? Security. Nĩ ũndũ wa security, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma mũndũ atuĩke atĩ nĩ egũgwĩta ũikarage gwake. Na nĩ wakĩmenya rĩngĩ na rĩngĩ ma boys nao nĩ magĩikaraga kũndũ gũtarĩ safe ũguo mũno. Tondũ you are just a boy. Yes. You are seeing it. And you are single. Yes, and you are single. Yes. Rĩu he mũndũ ũrakiraga akauga atĩrĩrĩ, we nĩ erĩgĩte kumagara. Ciumia igĩrĩ. Wanyita? He kawĩra mahetwo na gũkũ Eldoret. Nĩ njamba ici cia tũmetaga kĩ? Haha kwa haha. Arĩkũ? Aya ma, nini itajipa. Form itajipa. Yes. Wanyita? Rĩu form nayo ĩgĩcomoka ĩgĩthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo rĩ? Eldoret. Eldoret. Akĩra boys wake atĩrĩrĩ, we tondũ niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ rĩ. Ĩka ũguo ĩ. We ũka. Ũka nĩgetha ũikarage gwakwa. In the meantime, na niĩ nyambe thiĩ hũre kawĩra karĩkũ? Kau. Kawĩra kau. Atoo nĩ gakĩyumĩria. No cio ĩkĩmwĩra nĩ sawa. We no macabi ũgwĩka atĩa? Ũgũndigĩra. Ũkũndigĩra ũcoke Ĩĩ. ũnyonanie nau Na kĩatĩka. Na kĩatĩka. Ĩĩ. Noguo noguo magĩkira githĩ akĩmuonania na kĩatĩka na akĩmwĩra rĩu etagwo ng'ania nĩ karanja. Ĩĩ. Na nĩwe ũrĩikaraga kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. In the meantime. Yes. Akĩambata wiki cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ. Ehe. Na agĩthiĩra. Ĩĩ. Na agĩthiĩ akĩambia kũruta wĩra na rĩu magakĩaragia. Ĩĩ no ũyũ wagĩtigwo. Ĩĩ. Magakĩmwĩraga ĩĩ, akĩmwĩra tũrĩ o niĩ ndĩrĩ o sawa. Ĩĩ. Ona niĩ njomokaga ngathiĩ wĩra ngaco Ngacoka. Ngacoka. Ĩĩ. Rĩu rĩ nĩ agĩcokire mũthenya warĩ wa Saturday. Ehe. Nwanyita? Ĩĩ. Ona ũti atĩ ndoĩ nĩ aracoka. Aca. Nĩ amenyaga no areka atĩa? No aracoka. No aracoka. Ĩĩ. Ngwĩciria kĩrĩa atamenyete nĩ mathaa Ĩĩ. ma gwĩka atĩa? Magũka. Magũka egũka thaa cigana? Ĩĩ. Nake waroka rĩu mũthenya wa Saturday. Ehe. Rĩu ũrĩa mũndũ agĩũka ũgĩciria boys wakue kũu rĩ. Ĩĩ. Tondũ ambĩte akahũra thimũ yake ĩkaga gwĩka atĩa? Kũingĩra. Kũingĩra. Na tondũ nĩ akĩũĩ gwake rĩ. Ĩĩ. Na githĩ ti angĩinũke? Ĩĩ. Ainũka ahũrahũra mũrango rĩ. Ehe. Nĩwe no wahingũrire. Mũhiki. Aigũrwo nĩ mũtumia wa kanda ĩyo. Mũhiki kana mũtumia? Reke tuge nĩ mũhiki, nĩ mũtumia tondũ akĩmũhikĩtie wiki icio igĩrĩ. Tondũ ũngĩkĩra mũndũ angĩikara gwaku mwena mũka angĩkorwo we ndũikarĩtie. Agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu mũhiki ũcio akĩra kanda ĩno atĩrĩrĩ. Ndingĩtĩkĩra ũingĩre tondũ mwene nyũmba ndarĩ kuo. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩmũria ũrenda atĩa? Ĩ ndĩrenda gũgĩũka ekũng'ania. Akĩmwĩra ng'anie toro. Ehe. Ĩĩ. O ndũkĩmũkĩrie. Ĩĩ ndingĩmũkĩria thaa ici. Nĩ ũkũmũkĩria tondũ rĩu rĩ niĩ nĩ niĩ ndamũtigĩire nyũmba ĩno andoragĩre. Ndũĩ ndũngĩamba kũheana ng'ano icio. No wambe ũthikĩrĩrie ũigue kana nĩ nyũmba wahĩtia. Kana kĩatĩka kaheanire nyũmba. Ndũĩ ndũramenya nũ wĩ kũu. Ndũĩ mũhiki. Mũhiki ndũmũĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes, na tondũ kandĩra nĩ ũĩ ndĩhikanĩtie. Ũkĩũĩ ndahikanĩtie. Ĩĩ. Koguo no wambe wambe ũrigwo atĩrĩ, kaĩ woka nyũmba ĩrĩa ĩtarĩ yo. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Akĩmũria atĩrĩrĩ, ũcio wĩ toro karĩ ũ? Ĩĩ. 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 Ũcio nake mũingĩ agĩkĩmwĩra atĩ na uko na maneno mingi. Ĩĩ. Unachunguza. Simekwambia simuiti. Ĩĩ. Ĩĩ. Siwezi muamsha. Siu, kama utagoja ni sawa, kama utagoja is okay. Ĩĩ. Na akĩingĩra na agĩka atĩa? Akĩhinga. Ĩĩ na akĩhinga. Maboys namo rĩ. Maboys nĩ oru. Anyita, akĩingĩra na agĩka atĩa? Akĩhinga. Na akĩhinga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndaingĩra na hinga. Na nĩona katini ĩrĩa yoya ĩrĩ mũrango. Rĩu ningĩ nĩ kũhũrahũra. Ĩĩ. Akĩhũrahũra rĩngĩ. Ehe. Madam huyo ningĩ akĩwacomoka. Ĩĩ. Akimwona si nimekwambia siwezi muita. Siwezi, I cannot call my husband. Na sasa kwa nini unaniforce niite mwenye nyumba? Ĩĩ. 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 Ucio akimwira ĩhĩ mwĩte na ũkĩmwĩra nĩ ng'a Nĩ ng'ania. nĩ ng'ania. Ĩĩ. Akĩwacoka. Ehe. Agĩka atĩa? Agĩcoka agĩcoka thĩinĩ. Agĩcoka thĩiniĩ. Ĩĩ. Acoka thĩiniĩ rĩ, ũrĩa rĩ agĩkĩrwo Ehe. ng'anie kĩ? E mũrango-inĩ. E mũrango-inĩ. Akĩririkana nĩ boys wake. Ndũĩ ma boys matirĩ maũndũ maingĩ. Matirĩ maũndũ maingĩ. Agĩthiĩ mũrango-inĩ na kĩnyatha na vesti. Ah, niaje bro. Niaje bro, uko aje wewe? Hey, kwani unaweza na wewe unaingia hata usemi bwana? Eh? Unakaa mtu usingekumanisha jana. Si ungenipigia, wewe ungenipigia ungenitwangia nangos bwana. Uniambie What's wrong? time. Uniambie time. Wanyita? Ami si nilikuwa nimeenda kuja saa tu wewe na wewe ni nini? Akĩmwĩra ingĩra. Na kabagi gake. Yes. Gaka makuaga. Na kabagi gake na agĩtonya. Nwanyita? Madam akĩrigwo atĩrĩrĩ, nũ waweka atĩa? Watonya ũranyitwo ũgerio ũgeagenio. Na agĩikara thĩ. No arora rĩ. Akorwo gũtirĩ nguo yake aro. Ona mbica. Ciake ciothe iria irategũrwo. Mbica ĩyo acurũririe tene. Ah, boys ni boys. Aikia ritho ũguo. Akona gũtirĩ kĩndũ tu kĩngĩheana atĩ nyũmba ĩyo rĩ. Nĩ yake. Nĩ yake. Nothing can show. Yes. Gũtirĩ kĩndũ kĩronania. No meko yaririe. Ĩyo yenyewe. No ĩngĩ kĩa kwaria gũgũikara kũĩkaine atĩa? Atĩ nyũmba ĩyo nĩ ya njamba ĩno. Ũyũ mũhiki agĩkĩũria, husband wake. Kwani huyu ni nani Babe, mwenye- nili- kwani huyu ni nani? Huyu anaitwa Karanja. Rĩu ndũngĩamba kũmwĩra atĩ anga ciathire cia ikũrũkĩre. Huyu ni best yangu anaitwa Karanja. Akiga kamondo hau thĩ. Na ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ai, si umekia hata kama ni coffee hapo. Ũranyita? Yes. Umekia hata kama ni coffee. Ũrarugĩrwo gwaku nĩ mũhiki wene. Ũrarugĩrwo gwaku nĩ mũtumia wene, rĩu nĩwe ũrakũrugĩra. Tiga kũmwambatĩria kũu mwĩta mũhiki. Akĩmũhikĩtie ona okorwo no ciumia icio igĩrĩ, ũcio ona ndakĩhikĩte, makĩhikaga mũthenya ũmwe na makaruga, ũcio ona ndakĩhikĩte mũno. Wiki icio igĩrĩ. Anyita. Na nĩ ekũruga. Ekũruga ndwĩ nĩ rũcinĩ. Ruga kahũa gacai, agĩcoka rĩu akiuma nĩgetha athiĩ agĩre kĩ oke na mũgate. O mũhiki ũyũ. Arauma wega, ngwĩciria nĩ harĩa makoinci maigaga na kũu thĩiniĩ. Wiki igĩrĩ nĩ maigĩte makoinci. Akoya mbia akauma ageka atĩa? Akagĩra mũgate. Akĩgĩra mũgate. Nĩgetha boys ũyũ mũrata wa mũthuri wake akĩnyue cai. Anyue cai ndwĩ nĩ kĩroko. Na akĩmatiga aya makĩaria. Nanyita. Ũyũ akĩmũria atĩrĩrĩ, maima ũyũ ateima. Kĩmũria atĩrĩ, na sasa ai, kwani umebadilisha hao yangu au ni aje? Akimwona, ah, kuna kitu nimebadilisha. Kimwona na picha zangu, ai wewe na wewe, kwani hizo ungeweka hapo bwana? Unaona. Unaona wewe niko na mtu wewe, si unaona wewe? Na sasa zikumeweka wapi? Sasa ziko wapi? Wakamwiria meranĩte ciathire, akwanja amũririe nginya nguo. Akimwĩra na nguo zangu. Sasa nimeziweka, wewe na yeye ni Mara mtulia. nguo nimeweka, siwe utulie. Manguo nishakuwekea. Ndio anaenda. Poa nini nini, si anaenda nini nini. Wakamwĩra mathiĩte kũrĩkanĩra rĩ, ũyũ oka. Yes, nĩ acoka. Wanyita. Rĩu macokire kumania. Kumania nja. Boys cierĩ. Magĩtiga rĩu mũhiki thĩinĩ. Magĩtiga mũhiki thĩinĩ. Maga strategize. Rĩu mathiĩ kũrania atĩa, tũgwĩka atĩa? Nĩgetha ũyũ ume na ume na indo ciake ciothe na atagacoka. Na nĩ aroĩ nyũmba ya mũrũme. Rĩu ndathikĩrĩria nĩgetha ũmenye boys nĩega. Oi. Nĩgetha ũmenye boys makorwo me sawa. Boys kwa strategies wanakuanga poa. Wanyita. Mauma rĩrĩa maumire rĩ, meranire atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio, cira ũcio na ndũngĩcirĩka kĩ thaa ici, tondũ nĩ thaa 2, niĩ nĩ hĩndĩ ndakinya. Niĩ nĩ nyambe njĩke atĩa? Ngome. Nyambe ngome. Wanyita. Yes. Nĩ egũgĩkoma gĩtanda gĩake? Aca. Nĩ ambe athiĩ gwa gũkoma. Nĩ gĩtĩ-inĩ. Tondũ gĩtanda gĩake kĩrĩ nene. Akomire gĩtĩ-inĩ. Akoma gĩtĩ-inĩ rĩ, magĩkinya mathaa ma kĩndũ ta thaa 8 ũguo. Makinya mathaa ma thaa 8 rĩ, ũyũ akĩmwĩra rĩu rĩ, juu sasa wewe ndio umefika na si tutoke tu. Nĩtũ Tume. Nĩtume. Makĩrerwo na mũhiki nĩ megwĩka atĩa? Nĩ mekuma. Mekuma rĩu marĩ othe. Koguo kĩndũ ta thaa 10-inĩ rĩ, makĩweka atĩa? Makiuma. Makiuma. Ndũĩ mathiĩ kĩ rĩu? Kũ have fun. Mathiĩ kũ have fun. Na kũingata mũhiki. Nĩgetha mũhiki akũrĩrĩre. Nĩgetha mũhiki rĩ, eke atĩa? Akũre. Rĩu ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩguo amwĩra, akamwĩra rĩu rĩ, unajua sasa sijui venye tunaweza naweza mwambia. Haki sijui venye naweza mwambia. Nake akamũragia atĩrĩrĩ, yani ni demu wako kabisa kabisa? Kamwĩra hapana, si demu Demu wangu. wapi? Demu wa wapi? Si mtu mimi nilikuwa natafuta kunikalisha bwana, lakini ameleta leta tumanguo hapo. Ĩrahanyũka mũno Nairobi. Aira na mũndũ ũracererwo, ũkoraga kĩrathi kĩu nĩ gĩathira, mwarimũ ũngĩ nĩaingĩra. Na subject yacenjia. Subject nginya nĩ yacenjia. Nairobi. Arĩa megũthiĩ. Megũthiĩ kĩrabu. Kĩndũ atĩ mathaa ma kĩndũ ta thaa 4 rĩ, fracas ĩrĩa marutĩte rĩ, nĩ ĩrĩa ĩtarĩ yonekana. Atĩ mũhiki nĩ aunĩrwo kĩ? Ritho. Nĩ aunĩrwo ritho. Nĩ mũndũrũme ũngĩ. Nĩ mũndũrũme ũngĩ. Wewe wacha, wewe wewe unakuanga na mtu wa aibu sana wewe. Unakuanga mtu wa aibu sana. Tunaweza toka mahali tumetoka, si ndio tunanunua pombe, alafu kuna watu hapa wanakutaka. Kama unataka si wachukue. Dem ndake agakĩcika. Wanyita. Gacika rĩ. Aya magĩthiĩ ona ndamenyire. Ndekũmenya. Nĩ mauma. Ndũĩ ndegũcoka ũtukũ. Yes, dem. Ndangĩcoka ũtukũ. Ndegũcoka ũtukũ. Etha gwa gũkoma. Na githĩ ti etha rĩu gwa gũkoma, na githĩ ndakĩaga gwa gũkoma? Agĩũka the following day, tondũ nĩ arakĩmenya kũrĩa arainũka rĩ. Nũĩ nĩ ũrahingũra mũrango? Nĩ mwene nyũmba. Nĩ mwene nyũmba. Na tũkuo twake Twĩ tũmabagi-inĩ. Na mbica ciake nĩ arĩicĩtĩte. And how, that's how it ended. Ũcio. Muthoni wĩmenyerere arũme aya. No ũhikĩrio kwene. Maĩ mahikagĩria nginya BNB. Ũkũhikio tu. Aya matirenda itherũ rĩu. Agacuria nguo BNB na ndũngĩmenya nĩ BNB. Nĩ BNB na ndũramenya. Ĩ, na agakũiga kũu thikũ 3 weekend. Exactly. Ĩ. Ũgĩcoka kuma nja tu hanini rĩ. Ĩ. Ũgakora gũtirĩ nguo. Ĩ. Na ndarĩ kuo. Ĩ, ũgacoka ũkeragwo atĩ you need to check out. Ĩ. Ĩ, nĩ mũndũ wa kũrĩa wa reception. Ũkarora ũguo ũkoria what are you saying? He, nyumba si huyo alikuwa amechukua for 4 days, lakini sasa vile mlikaa 3 days, so sasa leo is the last day. Na wakahũrĩra kamũndũ kau thimũ yako yambagia na samahani. Ũkahũrĩra mamu wanyu tondũ hena mbeca cia thikũ ĩmwe gatarĩte. Mũkarĩha Airbnb 3,500. Ona 25. Mũkũrĩha 25 mwĩre mamu wanyu. Mamu wanyu ndaramenya kĩrĩa ũrekaga kũu tondũ ũngĩkĩmwĩra kũrĩa ũrarĩ. Ĩ, tondũ na ndũkũmwĩra nĩ cia kĩ. Ndũngĩmwĩra nginya nĩ cia kĩ. Ĩ, ũkũmwĩra tu agwethere no okorwo nĩ cia gĩkundi agũkombere. Ĩ, nĩ ũkamũcokeria. Ũrĩhe. Tondũ rĩu BNB ndũĩ thikũ ici itikoragwo ciĩ to nginya ikorwo na reception. Aca, no muonage o kuo. Ĩ. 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 Thikũ ici cioyagwo na thimũ. Ĩ. Ĩ, no mũkarĩkania nginya na thimũ. Itikoragwo na reception, ũrathiĩ ũgakora nginya TV ĩrĩ na setup yothe ĩna riko nginya ngasi na andũ na indo cia kũruga nginya itũngũrũ na nyanya. Mũndũ arakwĩra atĩ ũke. Gwake. Ũke gwake. Ĩ. Ĩno arĩte thikũ igĩrĩ. Yes. Hena ya gatatũ. Ĩ. Ĩyo nĩyo aragũtigĩra. Ĩ. Ĩ. Ĩyo mũkarĩha na your brothers. Ĩ, na mũrĩcindaga kũu na inyatha. Ĩ. Nyũmba ĩyo. Ĩyo thikũ ya mũico ĩyo. Mũkarĩha na andũ anyu na matiramenya nĩ kũhika ũrahikĩte. Ũkahika na mũkaracia. O inyuĩ. Mwahika. Ũraracia na nĩwe ũrahikĩte. Ũraracia na nĩwe ũrahikĩte. Ũraracia 2,500. No nginya. Kenera ngeneia cia Don't push back. Don't push back. Don't push. Asante sana nyoko ya Jerry nĩ ĩrakĩaria ũhoro wa indo cia thĩ. Ĩĩ. Arauga nĩ athiaga Sapa China Yes. na akawahũndũka. Wakĩgiĩka nĩkĩ? Ũragiĩka nĩkĩ kawarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa arĩaga kĩgwa agakoma. Maragia ũru marathimũ. Ĩĩ. Mũndũ agĩa kanyamũ kanini no nginya rĩu. Ĩĩ, ũrume andũ arĩa angĩ. Ũtangĩkira nyoko ũkire. Nĩ ciũria irĩkũ icio rĩu ũratũria rĩu ithuĩ? Ĩĩ. Kana ũcio ũrakũria ũguo ũmwandireci we mwene. Mwandireci we mwene. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu akiuga atĩ nĩ twaturwo wathiĩ Sapa China. Ĩĩ, nĩ tũturagwo no to nginya ningĩ ũtũtirikanie atĩ no watũrĩaga kĩgwa. Ĩĩ. Ĩĩ, ona ithuĩ no tũrarĩa kĩgwa kĩu. Twetereire gũkinya gũkinyĩte. Ĩĩ, ĩĩ. Ĩĩ. Naigua ndeto ciathomwo nĩ Njogua wa Cira cianjĩkĩra ihoru. Ĩĩ, ciagemainie na gĩthomo. Ĩĩ. And ũngĩrora from all angles. Yes. Thirikari ĩno ndĩrĩ na interest na gĩthomo Ĩĩ. gĩa ciana. Tondũ wambe ũmenye capitation yaumire ngiri 22. Ĩĩ. Ĩgũka ngiri ikũmi na ithathatũ. Ĩĩ. Rĩu maigona icio matirahota. Icio ikũmi na ithathatũ. Ĩĩ, matirahota. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Icio ikũmi na kĩ? Na ithathatũ. Na ithathatũ. Ĩĩ. Matireka atĩa? Matirahota. Matirahota. Ĩĩ. Na nĩndakwĩrire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrarĩa na gĩciko rĩ, onaga ũrĩa ũrarĩa na moko tatareka atĩa? Tatarahĩa. Tatarahĩa. Ĩĩ. Na mũthweri nake agĩcoka agĩkĩra message kĩrĩa methario hinya, akiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa wakũheire gĩtĩ rĩ, nĩwe waheire mũge? Mũgeka. Mũgeka. Ĩĩ. Rĩu wambe ũrore twarie ũhoro wa mabiũ atĩrĩrĩ, it's all about tũngĩta misplaced priorities. Yes. Ũngĩrora what is happening even in our universities. Wambe ũrore. Ndĩrokire ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna thukuru itaramenya nĩ cigana, itararirikana nĩ cigana, Ĩĩ. maheirwo mbeca na nĩ ciamaigĩrĩra. Ĩĩ. Ona ũhoro ũcio nĩndaigua ũkĩũrio kũrĩa mbunge-inĩ. Nĩ ciamaigĩrĩra atĩ thukuru ihetwo makĩria ma birioni 30. Ĩĩ. We are talking about 30 billion. Yes. Ikoretwo idispatchĩtwo kwĩ mathukuru macio Ĩĩ. from the year 2022. Yes. Nĩwanyita? Ehe. So nĩ kuga atĩrĩrĩ, we have a problem in the education system. Ĩĩ. Na Rĩu kwambĩrĩria kũigua minister wa kĩgĩna akiuga ndangĩhota gũ sustain capitation ya ciana rĩ, nĩ kuga rĩu ciana cinũke. That is one thing. Tondũ aciari matikũhota Kũrĩha. Kũrĩha. Tondũ gĩthomo nĩ gĩkwambata. Meheria capitation ĩyo matwaragĩra thirikari rĩ, mũrigo ũyũ wothe rĩu ũgũcoka he mũciari. Ũguo nĩguo ũrerwo. Ũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ tũtirahota computation ĩyo na nĩwona maraheana 16,000. Gĩthomo he harĩa kĩahingĩirwo, and I tend to think nĩ thirikari ĩyo ĩrarĩ ho. He harĩa gĩokĩte ũgakoraga atĩ mũciari first term arĩhaga kĩna, second term arĩhaga kĩna, third term arĩhaga kĩna. Na mbeca icio citirwo ikaga kũigana, thukuru ikagĩa na arrangement na aciari. Nĩwanyita? Atĩ mũrĩongagĩrĩra kĩna. Nĩ mũrĩongagĩrĩra kĩna. Rĩu ũmenye atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩkĩte atĩa? Ĩrĩhĩte. Nĩ ĩrĩhĩte. Ĩrutĩte. Nĩ ĩrutĩte mbeca hĩndĩ ĩyo. Koguo rĩu tũraria atĩrĩrĩ, okorwo ũrarĩhaga thirikari kana okorwo mũciari ararĩhaga ngiri 48 rĩ, amenye ici 48 rĩ, nĩ hena 12,000. Nĩwanyita? Hena 12,000 cia Cia thirikari. Thirikari. Cia thirikari. Harĩ mwana, o mwana. Nĩguo ararĩha. O he mwana. Rĩu meaning mũciari egũcoka mũhuko tondũ rĩu arĩrĩhaga 48 plus 12 igoka 60. Igoka 60,000. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita hau. Yes. Koguo hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaigua CS ũcio auga ũguo rĩ, nĩ ndamenya rĩu mũrigo ũcio wothe ũrorete rĩu kũigĩrĩrwo mũciari o ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, thirikari ĩno nayo rĩ, ĩna maũndũ ma funny, maũndũ funny when it comes to priorities. Tondũ ta rĩu rĩ, ũngĩrora nginya universities thaa ici as we are speaking, ona ĩno ĩ haha ĩtũng'etheire haha, yagire na kindu gitagwo leadership wrangles. Haya, gũgĩũka rĩu rĩngĩ mathĩna makonainie ona to ĩyo wika. Rora Moi University na ĩna gũkũ Rift Valley. Eldoret. Eldoret. What is happening? Rora it has crumbled. Rora ona university ĩno ĩngĩ, university, public universities, ũngĩthikĩrĩria rĩu ciĩna ma problem. Even as we are speaking rĩu rĩ, harakĩrĩ na capitation, ũkahe kĩndũ gĩtagwo HELB. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, makĩria ma ciana 160,000, 160,000, nĩ maramicire HELB tondũ kĩgĩna kĩrĩa HELB yetĩtie rĩ, ndĩaneirwo nĩ treasury gĩa kũigana. Na koguo ciana icio rĩ, iracokirio moko-inĩ ma aciari. Rĩu we ũmenye ũrĩa ũgwĩka na mwana wa waku. Waku. Rĩu okorwo ndũrĩ na ũhoti rĩ, is up to you. Sijui kama unaelewa what is really happening. Nĩ twaima rĩu kwĩ HELB, nĩ tuoka gwĩ secondary school, atĩ 16,000 rĩu mararĩha tondũ gĩthomo nĩ kĩahaicire. Rĩu 16,000 aciari mararĩha, nĩ ũkuongerera rĩu ingĩ ikũmi nĩ ũkuongerera kana thirikari rĩu ndĩkũrĩha mbeca icio. Meaning we nĩwe ũgũcoka mũhuko. Wongerere tondũ irokaga ũguo 16 kana 20, 42. Nĩ tondũ nĩ irarĩhĩtwo 16. Nĩ hĩndĩ ha 16. Koguo rĩu we nĩwe ũgũcoka mũhuko. Wongerere he irio, korwo mũrarĩhaga 48, you add another 12. 16,000 or 22,000, kĩrĩa kũringana na mwarimũ egũgwĩtia. Sijui kama unaelewa. Rĩu ona kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩa bata? Ĩtwambe tũranie, nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo gĩ kĩa bata thĩinĩ wa bũrũri? Universities citũ itirĩ na mbeca cia kũigana. Ndigwĩciria kwĩna sector ona ĩmwe ya gĩthomo tũngĩkira ũguo tũrũgame tuge atĩ thirikari nĩ ĩrũgamĩte nayo igana kwa igana. It is not. It is not doing that. It is no longer doing that. Rĩu CS ũrĩa ũikaraga kĩgĩna-inĩ rĩ, nĩ auga it is no longer tenable. Ta reke ngũthakĩre kanyamũ kau getha mũndũ akaiga atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrakona karĩ o haha rĩ, ũcio nĩko gaka. The entire budget is discussed, but the number of children are more. So it means if you take per capita or the per child allocation and you multiply by the number of children, you will get a higher figure, which is not in the budget. Secondly, policy informs the budget. And so we try as much as possible to meet, so Chair, we try as much as possible to meet the provisions of the policy. Now, as to what we need to do to be able to fund education in this country, that these monies that we have all over the place, we could consolidate them. For example, if you give me back NGCDF, give me 40% that you have allocated to bursaries, give it back to me. It is going to be over 20 billion, 22. Give it back to me and It disappeared the ministry. I add it to capitation. Arera Ambunge ambunge mamũnengere mamũcokerie NGCDF. NG Nĩgetha rĩu wone ithako rĩrĩa rĩkoragwo thĩinĩ wa kĩ wa bũrũri wa ũyũ. Bũrũri ũyũ. Fine, but let me tell you, Ona thaa ici rĩ, tondũ mwaka ũcio ũngĩ ũrarĩ ho maũndũ maya nĩ marekĩkaga rĩ, na ũcio ũngĩ warĩ ho no mekĩkaga rĩ, ona ũrĩa ũngĩ na thirikari ĩrĩa ĩngĩ rĩ, maũndũ macio no mekĩkaga rĩ, ona no mekĩkire ona 2015 no mekĩkaga rĩ. How comes atĩ ihinda rĩrĩ rĩ na Nĩ kũrarema. ũretia NGCDF ciakĩ? Nĩguo ũretia ciakĩ thĩ tiguo? Tondũ gĩthomo no kĩarĩhĩkaga na mũjumbe akanengerwo kĩ? Mbeca ciake. NGCDF yake. Thĩ tiguo? Rĩu rĩ, you know nĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yaga ĩngĩtuĩka nĩ yaga bata wa ũndũ. Tondũ ta rĩu rĩ, twĩna mbeca irathiũrũrũka na gũkũ iretwo cia kĩ? Empowerment. Cia empowerment. Thĩ tiguo? Those are billions of money ingĩtwarwo thĩinĩ wa sector ya gĩthomo. Thĩ tiguo? Yes. Mũrigo ũyũ wa mũciari aũrwo handũ ha rĩrĩ ha gũikũrũka na gũkũ ciana citũ ciaga gũthoma rĩ, nĩkĩ gĩkĩ tũrathondeka? Ĩ twathondeka kĩ? Mũciari ũgatuĩka atĩ mũciari atĩ mũrigo wothe nĩ wake, nĩ mũciari ũrarengwo mbeca cia SHA, akarengwo cia housing levy, akarengwo NSSF, akarengwo PAYE, ndarĩ handũ atarĩ mũhinyĩrĩrie. Ũcoke ũmwĩre rĩu ningĩ kĩrĩa kĩratigarĩte kĩnini kana kĩrĩa atarĩ atarĩ nĩ ũrenda ningĩ ongerere rĩu igũrũ. Nĩ ũrenda rĩu ningĩ ndarĩ, no nĩ ũrenda rĩu ningĩ ongerere. Maguta nĩ wa macio nĩ marahaicire. There is no reprieve in this country. There is no reprieve. Hatirĩ kũhũmũka, hatirĩ handũ mũciari angĩtuĩka atĩ rĩu nĩ ekũhũmũka, ona mũkenya ndarĩ handũ arahũmũka. Ĩ kwĩ maũndũ ona tũngĩrũgamia ona no tũrũgamie nyũmba ici tũraka. Wanyita? Twambe tũrore ũhoro wa gĩthomo. Twambe tũrore ũhoro wa ciana ici. University citũ ituĩke funded, heo mbui, heo mbeca cia kũigana. Tondũ rĩu rĩ, need ĩha ya gwaka nyũmba igaikarwo nĩ andũ matarĩ na gĩthomo, need ĩkĩrĩha? Yes, What's the need? Na kwaga gĩthomo nĩ kĩrĩa kĩcũngagĩrĩria kĩndũ gĩtagwo joblessness. Of course. Thĩna rĩu ũgacoka ũgoka rĩu insecurity. Ona nyũmba icio igagĩikarwo nĩa? To andũ arĩa mangĩgĩikara makorwo megũkiuma na mabũrũri ma nanja. Ĩ tondũ rĩngĩ maũndũ mangĩ nĩ maũndũ ma kũrora na njĩra yagĩrĩire, no marorwo tu na kĩndũ gĩtagwo lens theru. Ĩ lens theru ĩtarĩ na kĩbii, ũmarore wega. It's quite unfortunate atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bandi. Ĩ, nĩwe CS. Na mena maima na migos kũu atĩ magataria makaiga na tũtingĩhota rĩu. Na nĩ kũremu. Mũciari rĩu ũikare wĩtiarĩ tondũ ricwa mwaro ripo kama lipo raja wĩ njĩra-inĩ rĩu gĩthomo rĩu ningĩ gĩcuti. Wahota kũigua next time, by the way, gĩkĩhingũrwo tondũ marahinga next week. Nĩ ũkũigua after one month magĩcoka. Ũigua gũtirĩ mbeca thirikari ĩratũma. Ndĩrĩ ĩratũma. Ta rĩu ona ndĩrakwĩria, ndĩrokira ndĩrakwĩra thirikari it owes as of now I think 114 billion kwĩ mathukuru. Koguo mbeca icio itirĩ ciakinyĩra mathukuru. Ona ndĩraragia na mwarimũ ũngĩ aranjĩra nĩ kũritaya araritaya na nĩ mũkenu. Atĩ nĩ kũritaya araritaya. Nĩ kũritaya araritaya. Amũtigĩre mathĩna macio. Ĩ, tondũ ndekwenda rũgano rũu rĩngĩ. Ndarenda. Sijui whether you are getting it. No, the situation is becoming dire day by day, atĩ rĩu ũyũ nĩ mũrigo ũngĩ rĩu ningĩ ũroga kũigĩrĩrwo mũciari. We wĩna mwana high school, capitation yehere, yehera nĩ ũguo you are kaput. Waigua mwana ararĩhagĩrwo 18,000, ngiri icio 18 ũcoke mũhuko. Rĩu icio gũcoka mondo. Ũkwandĩkĩrwo thirĩ nĩ mwarimũ. Nĩguo na nĩwamenya mbeca cia bũrũri ũyũ, okorwo wĩ mwandĩke irengagĩrwo kũrĩa kĩrĩa. Ĩ, kũrĩa gĩkĩngĩ-inĩ. Tiga kĩngĩ-inĩ, rĩu marengagĩra kũrĩa gwĩtagwo Substation. Ona substation mathire nginya harĩa gwĩtagwo Demu. Marengagĩra ndemu. Kũrĩa kũgeneratagĩrwo power. Kũu nĩkuo marengagĩra rĩu, kũu nĩkuo marengagĩra. Mathũkire biũ. So reke tũkiuge tũtikĩoĩ nĩ atĩa. Atĩ No ũgũikara no bandi atĩa? ũngĩigua na nĩwe wĩ CS na nĩ warauga atĩ gũtingĩhotekeka rĩ, gũtirĩ mũthauti ĩngĩ tũngĩeterera ya mũndũ ũngĩ tondũ ũcio nĩwe wĩ kĩgĩna-inĩ. Aiga nengerwo NGCDF nĩathiĩ akere ambunge ũguo. Impeachwo. Ĩrĩa ambunge ũguo, nĩ akere ambunge atĩ nĩ arenda NGCDF. 100,000,000. Arenda NGCDF. Arakona nĩ birioni 20 ingĩ rĩu. Acio aretia. Naigua eka mathabu ma Ambĩte narua. akera Raila ona ngwĩcia ũhoro wambĩrĩirie Raila oka thirikari-inĩ. Raila akĩrũgama akiuga ajumbe matunywo kĩ? NGCDF. Nĩ Mbadi wamwĩrĩte. Raila ndaigaga maũndũ oro ũguo. Raila ũrĩa ndangĩmenya NGCDF ĩkaga kĩ atakĩrĩ amĩhũthĩra. Tondũ rĩakora MP ĩkĩhũthĩka. Atakĩrĩ akorwo MPA NGCDF ĩkĩhũthĩka. Akoragwo akĩgeria. Angĩagwĩte macio na nĩ aroka rĩngĩ rĩa kau gatandatũ. Araugire nginya 2027 hau nĩho marakinyania. Reke ngwĩre ũcio ndũngĩ ona 2027 ũcio ndũngĩmwĩtĩkia rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũcio ndũngĩmwĩtĩkia. Ĩĩ, no igua akĩanĩrwo atĩ nĩwe mũhotani auge gĩtinathiĩ wega. No anga kabange akĩrĩ we ĩ. Ũrĩa tuonete thutha ũyũ rĩ. Ndirona ta tũngĩonete ũũ. Na bado. Ĩĩ. Oria mũndũ wĩna kabiacara na kũu atĩ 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 we ũrauga atĩ anga nĩ ũndũ wa ĩrarengerwo kũrĩa anga ndemu-inĩ payslip. Ĩĩ, ĩrĩa mũico Onesmus etagwo Onesmus Kipchumba Murkomen. Ĩĩ. Aratwĩrire ona tũtiũĩ kũrera ciana. Ĩĩ. Nĩkĩo iraumĩra mĩrũrũ. Raila ndangiuga ũguo. Aca. Raila ndangiuga ũguo. Rĩu haha nĩ mũciari Ngai akũrore na akũrore na ritho rĩa tha. Ĩĩ. Tondũ maũndũ maingĩ matirathiĩ ũrĩa magĩrĩire. Aca. Gĩthomo gũtirĩ kĩndũ kĩa bata. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata Ĩĩ. ta gĩthomo. Yes. Ona kama maũndũ marĩa Gĩthomo- mangĩ mothe marũgame. Gĩtũmaga bũrũri ũkũre. Yes. Mabũrũri marĩa makũrĩte nĩ marĩa manyitire gĩthomo na njĩra ĩgwete. Ĩĩ. Mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩ mabũrũri marĩa mena andũ mamekagĩra research, nĩ mabũrũri marĩa mahete gĩthomo value. Ta rĩu thaa ici tene tene ũngĩekire ũngĩekire ndigiri haha haha UN rĩ. Yes. Waima na nja rĩ. Nĩ wamenyaga wĩ wĩra direct. Wathiaga wandĩkĩtwo. Yes. Rĩu thaa ici nĩ maiguire nĩ tũiyaga na nĩ tũkandĩkithia ũkaigua mũndũ enda gũtuĩka gavana na arĩkĩirie eight nĩ atuĩka gavana nena ndigiri ciothe. Gũtirĩ atarĩ. Ũngĩthiĩ ũtware ũngĩthiĩ ũtware waimaga kabũrũri karĩa kaheaga andũ ndigiri matathiĩte kĩrathi. Ĩĩ. Nĩkuo umĩte. Ũtwarĩte marũa na gũkũ nja wa bũrũri ũkĩũria wĩra. Atĩ umĩte kũ? Kenya. Kenya. Yes. Kenya, nĩ Kenya. Wa Kenya or somewhere else? No, Kenya, Kenya, Nairobi, Kenya. Nairobi, Kenya. Yes. Ĩno nĩ yaku? Ndigiri. One of the main universities, government universities. No ũcokire thukuru. Gũkũ nĩ twaiguire nĩ mwehaga andũ a eight, nĩ mwehaga andũ a eight ndigiri. Kĩagĩirwo bata ma. Gĩthomo. Ii. Na nĩ tene nginya rĩrĩa gwatuĩka kwĩna graduation nĩ wonaga nginya icagi-inĩ ũrĩa andũ marogotagwo. Mokaga makahotha nĩgetha moke mamũkĩre mwana wao. Akwĩra rĩu ũkiuma na hau nginya Ũganda ndĩreciria no wandĩkwo na ndigiri cia Kenya. Cia Kenya. Ĩĩ nĩ mekũrega. Ĩĩ. Ĩĩ makĩmenyire gũkũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩkwo. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩkwo. Ona tene wagĩthiaga nginya mũndũ wothe mwandĩke atĩ watuĩka nĩ wathiĩ nĩ wa advance weka ndigiri ũgĩcoka wĩra-inĩ ũkongererwo mũcara. Ĩĩ. Ĩĩ, thikũ ici rĩu. Atĩ Kenya? Yes. Na githĩ ti kuo mũiyaga ithurano na kĩrĩa? Na igeranio. No ũcokire thukuru. Aya.